Ujide tunyite mugani wito ugani tukimumenye na tumenye aumete ko thegio muno ni gushera karibu sana hino twere kukumenya maretwa maku na wikaga ati nditagwo Benson gatwa Jogona na wito ni Murang'a na ndi muhuri wa biashara Nairobi na ndi wakiri muhuri wa biashara na yo wakiri uhuraga biashara ya wakiri kana ni biashara kado na wakiri ni kado Tuge ciothe no undu umwe tondu ria uraruta muno mawira ma migunda kana kira twita conveyancing no wakina no biashara ya migunda no tugwite mbeũ njĩthĩ na hihi tuone mbeũ njĩthĩ kaingĩ nĩ ĩkoretwo ĩkiuga gũtirĩ na mawĩra nĩwonaga wega ta bũrũri wĩna mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ njĩtĩkĩre bũrũri nĩ ũrĩ mawĩra maingĩ mũno kĩrĩa twagaga gwĩka nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ mbeũ njĩthĩ tũtĩyumĩragia kũrĩa mawĩra macio marĩ nĩta tũkoragwo twetereire kũreherwo mũciĩ na ngwĩciria hau nĩho thĩna mũnene ũkagĩra atĩ twĩtĩkĩtie wĩra na ũrĩa ũngĩtĩrwo wabici mawĩra nĩ maingĩ kũrĩa nja ona motongoria no andũ ũngĩaga gũtwara mboga ciaku thoko itingĩgũrwo nĩ mũndũ we wĩta mbeũ njĩthĩ hihi kuma rĩrĩa warĩkirie thukuru rĩ ũcemanĩtie na challenges irĩkũ nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũgĩcemania namo makĩria ũgĩcaria mawĩra ngwĩciria ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ andũ aingĩ na mũno mũno mbeũ njĩthĩ mationekaga harĩ andũ arĩa akũrakũrũ hanini ta mangĩhota gwĩka maũndũ mamwe na ũgima maita maingĩ nĩ marĩa mũndũ akũroraga akona gũtirĩ ũndũ ũĩ ndũngĩhota kana hihi ndũkinyanĩirie no njĩre andũ anini atĩ ũtangĩĩtĩkia na wonie andũ no wĩke ũndũ magũtũra na rĩciria rĩu yes nĩ gwĩciria bũrũri witũ nĩ ũkinyĩte handũ ha gũtongorio igana kwa igana nĩ mbeũ njĩthĩ tuge atĩ tũkore mũtongoria wa bũrũri nĩ njamba njĩthĩ ya mĩaka 30 tũikaikũrũkia ũguo tũkore mũnini wake nĩ wa mĩaka 20 na kĩndũ nĩ gwĩciria bũrũri witũ nĩ ũkinyĩte hau kana nĩ ũgwĩciria mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkinyĩtie ikĩro icio cia gũkorwo ĩgĩtongoria bũrũri tondũ reke njuge mbeũ njĩthĩ no mahote tondũ ũtongoria nĩ ũgĩ ũheanagwo nĩ mwathani kerĩ bũrũri gũtirĩ hĩndĩ ũgakinya handũ wĩtĩkĩre ũndũ nĩ wakinya ũtangĩũrũĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ ũkareherwo o ta ndaugire mũgĩkũyũ nĩaugaga ciakorire wacio mũgũnda koguo nĩ njugaga rĩngĩ na rĩngĩ mbeũ njĩthĩ matikanetĩkĩre moke merwo ũkai nĩ ihinda rĩanyu mũngĩaga kwĩyumĩria gũtirĩ hĩndĩ andũ makamũrora ta andũ mangĩhota gwĩka maũndũ marĩa mũngĩciria no mwĩke ũguo mbeũ njĩthĩ nĩyo yagaga kana andũ anini nĩo magaga gũthingata mawĩra marĩa mekuo na kuonia andũ no tũhote na andũ magakĩona aya matingĩhota nĩma we mwenyewe nĩ atĩ ũkoretwo wĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ ona hanini wĩ wa kwĩrutĩra ta mbeũ njĩthĩ mwena wa gwitũ Mathioya nĩ ngoretwo ngĩkaga na ngĩparticipate kĩndũ gĩtagwo mentorship kuri andũ aya nini mathukuru-inĩ ma primary na ma secondary tondũ njũĩ atĩ andũ aingĩ magaga kwĩyumĩria nĩ kwaga kwĩĩtĩkia na korwo ũndũ ũcio no wĩkĩrwo hakiri-inĩ cia ciana citũ tũkuona mũndũ nĩ tũkũmona magĩkũra meĩtĩkĩtie atĩ ona ndĩ mũnini atĩa no hote gwĩka ũndũ mũna ona itarĩ na ũmenyo nĩ njũĩ atĩ thabarĩ ya kilomita nyingĩ yanjagio na ikinya rĩmwe no ũngĩaga kwanjia na ikinya rĩu rĩmwe gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ thabarĩ ĩyo so nĩ marabatara nĩ njĩtĩkĩtie atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrabatara mũno kũheo mentorship andũ acio meĩtĩkie enyewe tondũ ũtangĩĩtĩkia ona nĩ ndingĩgwĩtĩkia nĩ ndĩrona he mũndũ he message ĩraingĩra ndiũĩ gacoke kore gathiĩ kũ harĩ mũndũ ũrauga Geithia Benson nĩ ndĩmũĩ no gwitũ Mathioya andũ makũĩ atĩa wega magũĩ na rĩtwa rĩrĩkũ manjĩ na rĩtwa Gatũ Benson Gatũ nĩrĩo makũĩ narĩo wega twĩna Benson Gatũ thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda kũũria kĩũria oro gĩothe gĩkoniĩ mbeũ njĩthĩ na ũtongoria
Odera namba itu ya SMS ni 22488 no hure thimu kwizukira namba itu ya thimu 0706535353 na 0706525252. Benson Gato hedi ya okurora kuri hedi gwa kwera gwa teni kazi kwa vijana pesa kwa wazee. Yorashiria odoshi no ashegiria hii no togoria wa kiama giki kia Jubilee. Lakini ya modu ni mashajetie na magisejagia na ni joe ati kahinda gatari haraihu andu ni magucenjia riciria riu ria kazi kwa vijana pesa kwa wazee tondu ni njiraga andu bitu ati ni hakinyaga handu ona muciari waku ni akinyire handu agitiga gutengerania na mburi akimenya ati ni aciara mwanake koguo ria fatara mburi cigirwo ruru niwe etaga agatuma na gwiciria ni wega andu aitu na bururi o appreciate ati beo jethe ni kinyete ihinda ria kumanengera responsibility imwe thina buria munene wa andu kuga pesa kwa wazee ni ati andu makitikitie ati mundu munini no athukume na agie kindu giake maita mengine maria wigwa mundu agia kindu kinini akerwo tu maundu gugatwika ni arathire kwago tu maundu twiho no joya ati kio kia mundu gutiri irima gitange muruta kio kia mundu gutiri undu gitange cenjia kio kia mundu gutiri handu gitange mukinyia yuthi kana mbeũ njĩthĩ ugwiciria ni kunyotere ikoragwo inyoteire utongoria kana ikoragwo inyoteire urugari uria ukaga na utongoria ni kunyotera utongoria kana ni kunyotera mbeca ni gukuringana na mundu akayambe njuge uguo no aria nini twaritie nao makoragwo makinyotera utongoria kumenya ati ingikorwo ndi wabici ntuge ta mubunge ni ugukora ati mawira ma tutenda twa bunge kana twa mathioya tuwira turi ngienda ringi kuhakwo rangi maita maria maingi maria nguhe andu anini ndi mundu munini tondu na ini ndrenda meyukiririe rimwe ni njiguaga uru ni kamutugo karia gakoragwo icagi-ini ati wainuka gicagi ugakoraga anake handu magikwira tutigire kanyamu na rikorwo hari undu andu acio mangiheo kawira ga kurutaga ati una wathi gicagi no makwirire ukaingira hani tugucinithitie kanyama turie tunine kamutugo kau ga kuhoya thikũ ici ndigwa andu marauga wathi gicagi ukierwo cina jeshi keni no tige cia maitho njũĩ ati ta kũrĩa nyumĩte ati Murang'a nikuo tongori koguo kuna nikuo twe no ko tukigira utonga tigutwara so no nyende hihi andu metikire mbeũ njĩthĩ na nigetha mahote kuerera aria angi mena kwirigwo thiini wa mbeũ njĩthĩ kwanjagĩrĩria ha tondu ni guthii wakora tuge ta Murang'a tuheane example njega ni tuonire njohi nyingi gitu wakoraga mbeũ njĩthĩ ikomete mutaro mundu ucio nigetha akinyirire hau ri kwirigwo gwoke kwanjĩrĩirie ha ni ikinya ririku njurie ta maandiko moragia handu mundu uyu ni aciari ake mahitirie kana niwe wahitirie reke njuge ati muciari ni arungaga mwana na kana agathukia mwana ungikora mucii baba wanyu ari mundurume wende kana ndwende no nginya utuike mundurume tondu wathie uru no arikwira ungirerwo mucii wihurite njohi ni kuonania no rinyua maitika koguo ugukora wi njohi niyo njira wi mundurume koguo ngwenjiana murerere wa ciana na muno hari anake hindi no ciana ciarikia class 8 na twatwarie mwanake omwe kugimara tugikorana na nyina amukuire bucket akimutwara kugimara ukona una ithwe kana aciari aria makoretwo ho
athuri matikoretwo makirera ciana cio cianake na kumonereria njira wega. Keri kura kwa nake ni tondu aingi matiyitikitie no ngiaga kwitikia maita maria maingi wonaga ta maundu mothe marathie uru na hindi maundu mothe mathie uru anake aingi makinyaga to a point of depression. So ukona mundu ni orira njohi-ini anyua njohi aiganirwo ni mathina make, anyua njohi nigetha ndakaririkane status yake. Koguo maundu macio matatu nimo njui na njokete kuona ati ni mara affect mbeũ njĩthĩ muno. Koguo murerere wa mwana kuma ori o munini ni gukorwo wina bata muno nginya hihi uri agatuika mwisho. Na weto ni njui ni ukireretwo ni aciari akuga kwanyu ni mathioya na mathio ni kuciarirwo no karererwo hihi wanacoka na mucii hihi gukorwo kiariria mbeũ njĩthĩ aria meko hihi kumonia njĩra iria ciagĩrĩire tondu andu aingi ni morite kana anake aingi ni morite na tutikariganirwo ni Murang'a andu aingi anake aingi tigane hindi ino irokire marakorwo hihi makirutwo kuma njohi-ini na kuhuthira ndawa cia kurevia anake aingi ni morite wanacoka hihi kumariria reke njuge ndanacoka na waneririria gucoka kumariria tikwiriria tondu ndanacoka gwiciria thukuru ciothe ndanathomera ni njokete kuo na mubunge uyu arariho ni anjitie program ya mentorship iria ngoretwo nginyitanira na andu angi kumenta ciana iria ci thukuru na ta mundu ni ngoretwo muno ngithie gwitu haswa itura ria gwitu kwariria anake aria mekuo mugathi mugaikara handu mugateretanga ukona meciria mao ukamenya haria meciria mao mari na gitumi kia meke maundu mamwe tondu utangimenya kiumo kiondu utiri hindi ukahota gukinina. So far gwiciria ni thiete hakuhi thukuru 10 cia secondary cia gwitu mathioya tukigeria kwariria ciana na muno mwana wa kahi tondu ni twekiriire muno mwana wa kairitu kirwo ni mwana wa kahi mwana wa kairitu angitegwa gwe andu othe matengeraga kumuoya no akahiagwa muciari gwaga kihini kia Ngai ukona biu andu marekereirie mwana wa kahi so ni ngoretwo ngicoka kuo na ndinogete na no nguthie na mbere gwika guo. Uteti wa Murang'a kana uteti wa Murang'a kaingĩ nĩ tuonaga rĩngĩ wathiĩ yuthie kahuthika na njĩra ĩtarĩ njega. Urona uteti wa Murang'a wĩha kana we kuri handu ukuruhanĩte no uteti wa Murang'a urona njĩra ĩno ĩmwe? Nĩnguruhanĩte na uteti tondu nĩ njũkĩte kumenya atĩ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ he mũthuri wetagwo Abraham Lincoln na rĩrĩa marwagira wĩyathi wa America muthuri ucio ni augire ati undu uria munene kana kindu kiria gia bata muno bururi-ini ni yuthi tondu hatari bururi atari na mbeũ njĩthĩ ĩrũgamĩtie ndĩrĩ na rũcio. Mahatma Gandhi akiuga be the change you want to see in the world. Undu uria ũngĩenda ũcenjie arĩ we. So ni undu wa undu ucio ni ndregiye siasa cia Murang'a na muno kwira giti kia mathioya kia mubunge na maita maingi ni njiraga andu ati no nyende andu anini moerere undu ucio wita challenge mamenye ati gutiri utangihota. Tutie twagia na president wa rika ria Uhuru kuma riria Kenya yagire wiyathi no ni undu wa kwĩĩtĩkia mũico ni ahotire andu angi ona miaka mingi na matuire siasa-ini. Koguo nie ni njui ati uteti ni uthakaga a very big role hari ukuria wa mbeũ njĩthĩ. Tukirikiria niguo ndenda ngauga ati no nyende hihi andu anini maingĩrĩre uteti tondu maita maingi
tugaga ni twariganire na tikuriganira twariganire no ni tondu andu aria meho magicira matire rikaini ritu koguo mecire-ini mao matiratwiciria no ria twina mbeu njithi tuge ta mbunge kana mbunge cia kaunti andu acio magithondeka mawatho ne maguthondeka mawatho makiririkanaga na makiririkanaga ngitao na andu mangihota gukinyirwo ni mbeu njithi. Thank you muno bwana wakiri nyambe gwita wakiri tondu ni njui ni wakiri ni ugithomeire wakiri na twikuhoera rugendo rwega rwa uteti twarane nao na andu mathia magigaga kwihokera giti kiu no tugagicoka ningi tuikare thi nawe haha etho gitwira maundu maria wakorwo mahaririirie na ningi tugithia na mbere na kurora kuria urahingia ciraniro na kuria utarakinyaniria. Thank you muno wacoka mwina wa mathia mageithie muno tumerete muno na mathia na mbere na kwirora ceceni ya Inoro rero hau ni tugutiriha mutamburuko witu wa ihinda riri wa thaa imwe nigwihoka nitugukorwo twina inyuĩ mutamburuko-ini witu wa thaa ithatũ njui andu aingi ni mari na maundu maingi ma gwika ihinda riri no ndukehere mitambo-ini ya Inoro TV twina ibindi iria ukoragwo harĩrĩirio cia gukinyaniria na gikiro kiu kingi kia Inoro thaa ithatũ. Mutauri witu na njira ciĩko ikainta wa Macharia igetwo Ken